Igoti rĩa Gatũndũ ya Mũhuro nĩ rĩrũgamĩtie tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena ũyũ thutha wa mwonjoria ũmwe gũteta atĩ tabarĩra ĩyo ĩratabanio mũgũnda-inĩ wa ĩka 2.4 atorĩtio. Ica ikuhĩ nĩ njĩrĩga kũhĩtũkĩra gũkũ mweri-inĩ wa ĩnana na ngĩkora andũ mathimaga gĩthaka area ĩno. Ndamoria makĩnjĩra mokĩte wĩra na nĩ mahetwo contract ya gũka gũthima nĩ thirikari na contractor. No rĩrĩa ndonire nĩ marahutia gwakwa ngĩmera gũkũ kwĩna mwene na mũmenyere mũtikae kũingĩra mwena wa mũgũnda witũ mũrutĩre wĩra kwanyu. Kamita wa Gĩcũhĩ athire igoti-inĩ akĩenda tabarĩra ĩno ĩrũgamio kuona ĩrakwo mũgũnda-inĩ ũrĩa we na mũrunawe magũrire mwaka-inĩ wa 1986, akiuga arĩ na maratathi mothe arĩ hamwe na title deed ma kuonania mũgũnda ũyũ nĩ wao kũhĩtũkĩra kambuni yao ya Longonot Enterprises. Njikarangĩte nĩ ndacokire ngĩtũmĩrwo marũa kuma wabici ya DCC Gatũndũ ngĩrwo njũke na title yakwa nĩgetha ĩtuĩke verified na nĩ ndokire na ngĩũka na title yakwa na tũkĩgĩa na gĩikaro na the DCC, the registrar wa titles, the surveyor gũkũ Gatũndũ, chief gũkũ Gatũndũ Mr. Gĩchia na procurement officer, na marora maratathi makwa nĩ metĩkanire nani atĩ title yakwa nĩ njega na gĩthaka nĩ gĩakwa o ta ũrĩa andũ aingĩ thĩinĩ wa Gatũndũ moĩ. Augĩte nĩ magagaĩtio nĩ ikinya rĩa thirikari rĩa kũingĩra mũgũnda-inĩ wa andũ kĩũmbe na kwambĩka tabarĩra ya mũingĩ matamakuruhanĩtie, akĩenda rĩu kĩhoto kĩao kĩonekane. Kwaingĩrirwo mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ ndĩna arata akwa a boda boda, nĩ harĩ mũrata ũmwe wahũrire thimũ akĩnjĩra gĩthaka kĩanyu he andũ mararũnda mĩtĩ, na rĩrĩa mahũrire ũguo rĩ, nĩ ndokire na thutha wa gũka ndakorire andũ maragũithia mĩtĩ na tũkĩmera mũgũnda ũyũ mwaingĩra gĩthaka na njĩra ĩhana atĩa, nĩguo matwĩrire mena order from above, rĩu koguo matingĩrũgamia ũguo mareka. Tondũ ũrĩa kũrakĩrwo yahota gũgĩteithia andũ, anake nĩ megũkĩona wĩra gũgĩakwo na hihi nyũmba nĩ cigũkĩoneka cia gũikarĩka Gatũndũ, no ciakwo kũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndũngĩgĩaka kũndũ kwene atĩ nĩgetha ũtuĩke nĩ waka nyũmba thĩinĩ wa Gatũndũ. Oho augĩte nĩ megũthingata marĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio mũgũnda-inĩ wao kuona mĩtĩ mĩingĩ na mĩmera ta kahũa na mbembe na marigũ nĩ ĩthũkangĩtio na njĩra nene. Tũmakirie na njĩra nene mũno tondũ thĩinĩ wa mũgũnda waku nĩ wakĩingĩra mũgũnda waku wakora andũ maraingĩra mũgũnda waku na wamera mũgũnda nĩ ũrĩ mwene matirenda kũigua ona ũgakĩigua wĩna kĩeha tondũ rĩu angĩkorwo mũgũnda waku nĩ ũkũingĩrwo nĩ mũndũ na ageka maũndũ marĩa mothe ekwenda gwĩka gũthũkangia indo ciaku na ndaragĩtigĩra rĩ ndũgĩkĩaga kũmaka onawe. In totality ũhoro wa ũrĩa mathũkĩtie ũhoro wa mĩtĩ, gũthũkia kahũa, gũthũkia marigũ, gũthũkia matunda na kũruta wĩra ũrĩa mwaganu ũrutĩtwo gũkũ, ndĩrona tũgĩtia a substantial compensation from the government. Mũikari ũyũ rĩu augĩte atĩ gĩko gĩkĩ kĩa wagarari wa watho nĩ kĩrĩkĩtie kũmũtũngia hathara nene makĩria na rĩu mwĩhoko wake ũtigarĩte atĩ igoti nĩ rĩgũkorwo rĩgĩthingata kĩhoto gĩake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatũndũ ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.